Dera kuronania about 8 children per woman ati o mutumia eno hotikana ni marakorwo makigia ciana inyanya o mutumia gwa kahinda ka miaka 3 yo ikoretwo igithie na ni go compare to the national rate of the above 5 children tondu ni kuronania hari uguo tuthiete muno andu amaragia muno ni twana tutano tugakiona riu kwina county ta kuria Lamu, Isiolo, Narok, Baringo, Kwale na Elgeyo Marakwet na Siaya majority ya atumia kou mena makiria ma ciana inya gatagati ka miaka 3 mithiru county nyingi fertility rate ni gatagati ka ciana 3 na 4 o mutumia thutha riu tukirora thuthurio ucio wikitwo gatagati ka miaka 3 tuoka kuria mwena wa Nyamira, Kiambu, Nairobi, Machakos, Kirinyaga they had the lowest kana nio meharia the muno hakinya ni fertility rate kana hoti wa kugia ciana na maragia gatagati wa 2 na 3 o mutumia na of course ni gukire maundu matiganite marashagira na maundu maya unduire we umwe waguo of course tugikira mwena wa Nairobi na Kiambu ni tugukiona ku ni gukire hina empowerment kana ni metropolitan ona meikarire ni cenjetie reke nginyi hau tondu wakwa ni kumemerekia na gukuhe statistics tukire na ndagitari nigetha ndagitari arore mwena wa meikarire tondu ana korwo ho gwa kahinda karaya ni onete matuko maingi na tuhe kuma na mwena wa ugima wa mwiri kana from the medical kana health perspective nigetha tutaukwo maundu maya mothe na muno makiria turore maundu megie ugima mwega wa mwiri wo ciari wa mutumia tondu tokugia mwana ndagitari it's not yeah tokugia mwana arenda kuria kana ciana iciragio are they healthy children tondu maundu ni maingi ni gukua mwana wega na ndugagikorogocane ugikua mwana tondu childbirth is ni undu muritu muno ti undu muritu tondu ni waheanitwo ni Ngai korwo hiti ni ikorogocokanaga ni undu wa guciara ri niguo kana nyamu iria ituroraga utuku cietagwo atia ndo iria ikugaga utuku ni ngui kwa cieta atia cietagwo ngui kana ngi atiriri nie ndi muhoreru muno njitagwo ndagitari Nyathi Ukibe Muranga kuhana atia Muranga ni kwega ndinamuona haha ni gwetha kuria muri hakinya ni statistics ici menye kwanyu kuhana atia no ndironete ari mwe Muranga ni maratamurwo ni marumagio na mutigetikire kurumagio inyue athuri mutigetikire kurumio take leadership athuri regai na gutuika ona ibuku ria Ngai ona na kou mbere kweritwo atiriri we muthuri niwe mutongoria wa family koguo ri nie ndi na kauru ni ndi turagetha niguo turagetha ni twarikirie na mboco riu ni mbembe turagetha tukiharagiria migunda nigetha tuhande mweri twatigia mweri umwe twambirie kuhanda na riu ni kuroka riera ria heho na gukaura na mbura ni tuteithagia muno na riu ri ni turenda kwihariria na andu mumenye muikare mukimenyaga na nie ndikanoga na ni guikara ngimwiraga mutikanetikire gwitu guikare kana Mount Kenya yothe he mundu raugire ira atiriri angikorwo kwenda andu aitu kana ruriri rwitu kana kwenda family itu kwenda angikorwo ni mehia ri njitikiria ini ngagithie icua ukahia angikorwo kwenda andu a mountain kana kwenda family yakwa kana kwenda uthiwa na mbere aikorwo ni ngerwo ati ndige kuga kuhandwo makondo agikorwo ni ngerwo economy ritige gukura mountain Kenya riu ni ngahia tondu ni no guthii na mbere kuga muharirie migunda na mumenye riu turi arathime muno miaka 3 mithiru tondu ni tugite na irio tucoke tucarie economy tondu riu kiundu kiria gitugiuranitie na ndakorwo ndorio ni mutumia ni kairitu gaka gegwitwo nonsense ndorio horo wa guthina nauga atiriri ti thina ni muru ati urogitwo ni thina wi thoni ati urogitithio agitithia inyamu icio takoragwo cindamure koguo ri nigetha tweherere thina ri no twagire kweherera thina ti gweterera handout na ti gweterera ati thirikari gagutongia na ti gweterera tata guo kana mama guo kana shoguo kana ni we mwenyewe wike ugie na focus na wagia na focus ucio ugie na
original idea yaku ya kiria wina kio kiria giguthiururukiria akorwo ni kahua karamate akorwo ni macani maramate akorwo ni ikondo riramate nginya weherere thina. Na tukiaria uhoro wa, by the way, this ciothe ni kuruhanite, tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo thina na rate ya ciana guciara, tondu all of them ni taitwaranaga, tondu kundu kuria gutari na uhoti wa economic nuonaga andu magetanahirwo kana magikihingura muno. Of course he maundu mangi macangire na ndona me haha ni tukwaria level ya githomo na kindu gigwitwo family planning ni ndona ihaha nicio icangire na gwatuika nginya ati traditional birth control methods they are unpopular, icio itirahuthika na warume matirahuthira kindu gigwitwo mibira na riu atumia nio matigeirwo murigo ucio na riu kuria Mandera ugakiona nginya gwatuika ona kindu gigwitwo family planning ku atumia matihimbirie. So ni mutukanio wa maundu maingi muno. Gwenda unyite hau ni tugukinya tondu ni tuguka hau gwenda uhanyitirire uguo ni tugikinya no ru mwire tu atani ajia kuhuthira nginya kindu gigwitwo family planning atana kinya ni ona ni tuge ni gukoma tondu kurona kana kairitu karia kanini muno ri ni gatagati ka 12 to 15 years ucio ru ni iyo ni na ku urauga na ku north eastern na ku eastern ri Mandera macio roiga ri ucio ni mutumia wa mundu 12 to 15 years ni muhiku na ni ambiririe kugia ciana. Haya tutware through riri anatomy kana uria muiretu akoragwo ahana na kuringana na udagitari ri muiretu ciega ciake igimaraga ri kuhota kugia mwana he mundu ngena riumba ria Ngai uria korwo riu ni kawaida twarane na udagitari na uria Ngai yombite nigetha tuike ni kuhota gukua mwana wega ri niha ni wanjia kuona kahinda kana niha riu ri haria tugaga haha niho muiretu akoragwo na highest fertility kana niho akoragwo mwiru niwe wirima beba ni beba riu niwe ura haria tugaga riu ati muiretu ni the best years for getting a healthy good baby na atigwo nda yake njega uterus njega na atigwo ciega cia guciara njega ni miaka 24 years kugu aya maragia 15 they are riu ni maragia tene muno na kiga kiu ri before ni turauga atiriri haria mutumia akoragwo climax mutumia wa muiretu wa mugikuyu haria ati ona agiohanda uterus yake ni kurite kaigana mishipa ni miega ciega cia irio ni kuhe mwana irio wega 24 years plus or minus 4 so 28 or 20 to 20 to 28 hau niho riu tungita ati niho handu haria hega muno ha mutumia guciara edi haria handu wahutia koru muno haguthomithia andu atiriri na hau ni nyenda gukania andu aitu na ni nyendaga andu aria mararia ruthiomi ruru majigue clearly kunyitithania gutonga na guciara tukuruhanite gutonga na guciara ati ngaciara ndagia ngari ngaciara ndagia na nyumba ngahika ndagia na kina to an extent tari ukuri andu maugaga atiriri reke twambe tu define riri ndagitari gutonga niki gutonga ni because it's different kuri andu tofauti na ni kurigana miono ya mundu ndungijira ni ukuya mwana ucio nduri na basic needs food shelter clothing ukwenda ndutie mwena wa ukristiano wakwa kana o economist wakwa kana o ndagitari wakwa ndegera tucemanie tondu hau ingirutia riri ingirutia ke ukristiano ri ingiuga atiriri guthimithagia ati ndigaciara itagurite buroti ndigaciara itari na ngari ndigaciara itari na nyumba ya mahiga gukira raini iyo ri no wagwa tondu wa riri no ugiciare na ndanona tari uguo kurageire na maundu macio bururi uratindikana gai ucoke utuike ni warwara kimurimu kana wa guthwo ni ngari wathimithania mwana ucio kurerwo ni gikuo kiu giaku gacha ni nyendete haria heragwo atiriri ibuku-ini ria Ngai tarorai nyoni cia riera-ini iriaga mbembe tariu irarite mbembe ikaria mbembe
ona tutari tureka atia turaciria athikiriria riu gikuyu ri gigiuka mukihenio na he mabururi mamwe na niku magweta kanguri akwao ta America na Britain maridiusaga population na maturehagire family planning with ulterior motives ya gutuhukia muhuke mucoke na thi tondu ta riu ri maragiwo ni bururi witagwo China. Yes, because the population nundu wa population ona ndi ke India mataramagia na wa India niguo mari aingi. India ni kuria me originality of ideas. India ona ni exportaga ugi ni exportaga marigitari ni exportaga maundu ma dawa iria nyingi muno thiini wa thi ona iria irathondeka na Canada na Australia na America na Britain ciumaga India tondu ni original. Riu hau niho nyendaga bururi naguo kinye tuthie tutuike original tutonge at individual level urie wone gwa gukoma wone gya kuriha ciana cukuru na kio utigie then we mutongo. Gwiciria andu aingi ti kwenda gukorwo magitonga ni kwenda gukorwo na stability tondu rona riu hau gate nyoni cia riera-ini cithigaga thi and I love that verse. No ithui thina witu wa Cristiano ri we are extreme na andu aingi ni mabiusaga kaundu kau gakuga ngai ona heaga handu ciana ciake irio cie toro ugakora mundu agithie direction iyo nake niwe watuga kubafu tondu wa riri kuhuna ni gutigia. That's the thing. Kuguo nigetha tukiera mundu ri tugege atiriri fine ura ungigia mwana ukuhota na ni njui ni gukaga maundu ma muturire rimwe at one point mathina ma muturire ni matuire no ndungikiuga ni kuya tutana na inyue mugwika uguo kengwire nonsense hari kindu kimwe very important kiragwo ni gikuyu atiriri warega gutonga na mugunda na mahiu utonge na ciana utonge no riri na ciana icio ko traumatize irie thina tareke ngurie tari mundu angiciara ri aciare twana twiri tutatu tuna tutano nie nyendaga average ya tutano ri agie twana tuu ri acoke tiga ni guku kwe itimani society ri itimani society ri indo iri ikoragwo cinjiganu no andu amwe ri matongororoka ari angi ri magathinirũrũka. The gap is too big. The gap iri niyo thukagia korwo no kuhoteke tu reduce gap iyo amwe matige gutuika otore Gen Z maraugaga ati mundu mweri ciringi milioni 5 ri niyo pocket change yake nake uri ongiri ciringi 50 ri ndari cia kugura icio tutie hinya because it's a system problem hena maugio maingi makuruhanĩtie ke tucoke mwana uyu witu tondu icio na tungikara thi tutingĩhinyia riu wigire between 20 to 28 no 24 is okay 24 is your best average or minus 4 years right haya ngoratoria horo wa riri ndagitari mwana wa kairitu anjia kuona kahinda gake ka mweri at what age agiwo ni kuona na tondu ni turona riri ni kuri na murimu uretwo endometriosis kana mirimu irokana ya reproductive system ni ndariri ri kahinda ka mweri ni gokaga kena ruo let's agree dysmenorrhea yes ni ruo to what level na ni hamuciari kana kairitu kukagio ni kwaria kiga ha hena ugwati and I need to see a doctor twambiririe riri ngai ndaugire atiri on your marks get set go everybody get periods aca o mundu kuri mundu wambagiriria na miaka 12 on average 12 13 hau ri muiritu ni ambagiriria no ono ngikorwo urambiriria we 16 years bado you are not abnormal or even 16 you can no be that far ikare oguo ni tukoragwo ni oi akanjira atiriri nindo wa 16 years na bado okay na ndimwiraga ndimukondemaga okay kuguo no kuona ndagitari ngikira 13 o confirm akira 13 ri 13 14 15 hau gugitagati-ini kiu ri kudipendaga na murerere 1 health yake 2 genetic wahota gukora ni family-ini kwao ri mundu ambagiriria maria miaka 15 no riu tuge atiriri kwambiriria wega ri ni haria hormone iria ci thiini wa mwiri na ni twaririe muno horo wa kiugo hormone hindi iyo engi hormone iria ci thiini wa mwiri waku he hormone itagwo riri follicle stimulating hormone ni erua yes ni atuta
iyo riri kagia ri either ni agwikirwo kana ni ya kuria irio ukagia nayo kana ni ya ungai follicle stimulating hormone iyo ni weritu mariri tuge to stimulate twambiririe nyamu iyo itagwo follicle itumbi na mururu ri tucitaga follicle koguo ri niyo yukaga 13 14 years na niguo kairitu gekuigua atiriri ona mwiri ni wacenjia na gakaigua riu nikambiriria nikagĩa ũrugarĩ ona mori ya ng'ombe ũkĩona nĩ gatũha gagathiĩ nja gagatũha na atumia makerana atĩrĩrĩ mwarĩ wanyu nĩ ethamba nĩ agĩa tũthetha ndũgũ nĩ agĩa tũnyondo gũtwa tũnini nĩ ambĩrĩria nĩ wona atĩrĩrĩ ona makairĩ nĩ merua ona ciero rĩ nĩ ciatuĩka nĩ attractive kĩndũ kĩrĩa mũno na kĩnoticekaga rĩ nĩ hakiri akambĩrĩria gũtuĩka mũremi ukona mundu uyu ri mundu uyu ona ithe anegena atia ndaraigua ona na gukerwo atiri na ndagathiage guku gwakwa ciakinya thaa imwe ya hwaini akorwo akinyite agokaga ruciini na iyo ni koragwo a very critical age. It's very dangerous ni ho aracariria karia ni ho aracariria gutonga kugu ekwendaga no nginya cinyitithanio tondu wa riri githĩ ndarĩ stadi 80 gĩthomo githĩ tikio gĩgũtũma athiĩ haĩ njega githĩ tiwe kamũtua engineer kana mũtue ndagĩtarĩ rĩu koguo ona ũhoro ũcio wa gũtonga wambĩrĩirio hau karia nakuo rĩ noguo hĩndĩ ĩrĩa nakuo ikeno iramũingĩra follicle stimulating hormone rĩ ĩ maũndũ maingĩ na ĩgũthiĩ follicle ĩno yarĩkia gũciarwo rĩ follicle yo yenyewe follicle ni ya stimulate na ni yaciarwo igaita kanyamũ ingĩ ciĩtagwo estrogens estrogen ici nĩ cirarehe ũremi estrogen ici nĩcio ciatũma rĩrĩ kambĩrĩrie kũnotice kĩmwana kĩega kĩrakenda kambĩrĩrie kũhutahutio kũmotomotorwo ta ikorobia rĩkũrĩo kambĩrĩrie gũcimũchanio gakenda na gatekwenda na kainũka rĩ gatikwĩra nyina iyo ni estrogen na riu ri yoka 13 years hau 13 years na irarehwo ni itumbi ni riambiriria kwirua hau ni ho rauga atiriri na haha kianda ri ni hagia na ruo tondu na ho ri ni haitirirwo hormone iretwo estrogens riu ri mundu ucio miaka 13 14 15 ri by 15 guku gwitu mountain by 15 years guku gwitu ni karema ni gatuika riu ona gasmo ona niko karetha mumusmochania ona niko karathi gucari ona niko karonania nyondo nige ukona ona ni mekirire riri miringa nigetha cinywo mwena na mwena uyu cithune riu icio ni hormones ciothe na riu ri kengwire twairitu ona nyamu ici ingĩ ciothe rĩ ona thungura rĩ ona mĩrũthi rĩ ona kĩ ciakinya hau rĩ no nginya ciĩtĩkĩrio na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ na mũthikĩrĩrie inyuĩ athuri heragwo atĩrĩrĩ mũthuri ũciarĩte andũ athaka tũirĩtu tũthaka ndarĩ maitho na ndarĩ matũ ndũgagĩthiĩ kũhũra mwana ti tondũ nĩahutio nyondo ndũgathiĩ kũhũra mwana atĩ tondũ nĩekwendaga gũtũmwo nduka-inĩ more muthuri we menye atiriri muthuri we na mwana wa muiretu mugima na muthaka ndari maitho na ndari ki na ndari matu so you ignore ni ukwaria hwaini na mutige kunegenagia atumia anyu mutiga kunegenia atumia mwari guo ri ndukimuthomithitie apana ni njia akinya medical ni njia akinya na nĩ tũgũka rĩrĩ he the best way ku handle andũ acio tondũ nĩ gũkũringana ũrĩa angĩhandle age ĩyo rĩ no ateithĩke kana muoranwo nake hau nĩ muoranwo forever completely. Haya tugathi na mbere kwaria uhoro wa ugima mwega wa mwiri muno wa atumia na mutumia ndakoragwe mutumia tatwikite kairetu na atakurite na uguo tugithi na mbere tugukaria uhoro wa kindu gitwo fertility rate niki kiratuma icigo ingi cia bururi witu wa Kenya atumia ni maragia ciana na of course ni twataririo no ni tugukirora no atuika Kiambu Nairobi mundu arenda twiri tutatu anageru mawe na no tuthiete muno ni tuna kuguo ni tukwaria na ndagitari tugithi na mbere hau na muno mathina maria mokaga na kindu gigwitwo reproductive organs kana njira ya
ya uciari ya mutumia tukithina mbere no gukunengeria cekeri harĩ-inĩ wa *317# harĩa nĩ gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings and gwĩcagũra between box number 1 all the way to box number 5 each box ina mbeca iria ũngĩhotanĩra na ũgakorwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana bata nĩ ũgerie mũnyaka waku no ũkore ciringi 100 200 ona ũkore nginya ciringi 300 *317# between 70 to 1000 Kenyan shillings na ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5 na igakorwo ina cekeri hau thĩinĩ tũkagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tukĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ matiganĩte megiĩ utumia gwenda tucokerie rĩrĩ ndagĩtarĩ the best way menya matukũ nĩ macenjetie ici twĩ era ya technology ũrĩithue twarĩragwo na nĩ Gen Z rĩu menya nĩ tũrakwĩkorera angĩ maretwo alpha aya rĩu aya anini kwĩ Gen Z na tukĩaria hanja nĩ ũkũnjiraga hihi matukũ ndikuga matukũ maitũ bũrũmia ma millennial mahau kabere atata nĩ ma playaga role nene mũno na cũcũ harĩ kũgimara kwa gũkũra kwa mũirĩtu ti kũgimara tondũ kũgimara andũ ahota gwĩciria yes gwĩciria ũndũ ũngĩ gũkũra kwa mũirĩtu nĩgetha a transition aume rĩu kairĩtu oke age ĩno tũrauga nĩ very critical nĩgetha atuĩke rĩu hihi mũtumia tũkũhandũ kairĩtu gaka atĩa it's a very sensitive stage tambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia wa kairĩtu kau rĩ ndarĩ matũ na ndarĩ maitho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tikagamba na hau ngwe ũgateng'era ho na banga gũtemenga ũrĩa watũmakaga ndũkũhũra kĩmwana rĩu ũrahũra nĩ ũhũraga nũgũ ciendana ndũkũhũra ũkũhera mũkana atĩa rĩu nĩ weterere hwaĩ-inĩ ũke ũmũige haha thĩ uge atĩrĩrĩ ũthure indo igĩrĩ gĩthomo kana ithako na tũmwana twanyu mũcoke mũmenye atĩrĩrĩ mũirĩtu aracoka akwĩra atĩrĩrĩ niĩ ite na thimũ ndigũcoka cukuru rĩu no igua rĩu gĩtekinoronjĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩarehe gĩthĩna tondũ ararĩrio mũrĩ onake haha rĩ no araheo date ũrona agĩkanyakanya toguo ũrakanyakanya nĩ date araheo na ithe haha but ndronire mũciari ũngĩ who is a friend nowe matukũ make nĩ mathiaga gwĩko nĩ ararera mwana wĩna 18 years thaa ici aigire gwake ikarire thĩ very categorically akĩmwĩra ũkagĩa thimũ warĩkia cikĩrĩ kuo nginya cyber nginya ciarata ũkĩheo date ona ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ twethithagia na he mũtumia ũkũnjĩraga ũguo mũthĩ rũcinĩ rĩ atĩ mũirĩtu nĩ akorwo nĩ kĩmwana nĩ astarathĩtie rĩ ũgoka akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩna ibuku rĩrĩa rĩtagwo come out nake akamwĩra rĩrĩa rĩa mathabu wait a little bit ndĩkĩambe njĩke ũguo rĩrĩa ndĩna rĩo rĩ nĩ rĩa gĩthũngũ we nĩ uma na rĩa stay outside mahĩngĩra mũciari koguo rĩ ũhoro ũyũ ndwambĩrĩria rĩu ũkoretwo rokuo na mahĩtia mamwe kengananie tondũ nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere tũkaciaragia content kũrĩ atumia mekaga ũguo ma notice ũguo rĩ na athuri onao marĩ oho rĩ makoya mwana ũyũ magathiĩ makamũthecithia cindano ya family wagwa pu wathecithia mwana cindano ya family hormonio icio tũkwarĩtie ũhoro wacio tũkaria ũhoro wa FSH tũkaria ũhoro wa estrogens tũkaria ũhoro wa LH hormone icio rĩ nĩcio iranenehia tũnyondo nĩcio iranenehia ciĩga nĩ cirĩ wĩra wacio cina wĩra wacio nĩcio iratenderia mũirĩtu koguo wamũheithia wamũthecithia cindano ya mĩaka 6 atĩ nĩgetha arĩkie kwisha no anina mwana ũcio nĩ atiga gũkũra gĩũtumia nĩ atiga gũkũra nĩ rĩu ũrona mena tũteru nĩ ũrona mena PCOS polycystic ovarian syndrome tondũ rĩu rĩ wagiria matumbĩ marĩa megũitaga estrogens rĩu matigũcoka gũkũra koguo rĩ mbegũ iria aciarĩtwo nacio rĩ tondũ akoragwo na mbegũ ciake ciothe rĩ ĩrĩthiaga gũkũra ĩgĩthiĩ gũkũra ĩgakorana na kĩ igakorana na levonorgestrel igakorana na ndawa ĩrĩa ya cindano ciacemania rĩ rĩgakua rĩgakĩnyitĩrĩra kĩ ovarĩ-inĩ ĩyo rĩu nĩyo cyst nĩ rĩrĩa itumbĩ rĩgũkinyĩte gũciarwo kana gũcarĩka
rĩaga gũciarĩka nduĩka no wĩciria atĩrĩrĩ ngũkũ rĩrĩa na kũrekia rĩ yuga kekekeke gwĩtagwo gũkengeta ũngĩmĩhahũra ũguo kana ũmĩminjĩrie maĩ rĩ nĩĩtigaga nĩ kũmaka no itumbĩ rĩu ũngĩcoka ũmĩthĩnje rĩ ũgarĩkora rĩgĩthayo nda koguo rĩrĩa watwara mwana waku inyuĩ aciari atĩ rĩu gĩthomo kĩahingwo rĩ gũgathecithia cindano ĩ nĩgetha gatikanjonore gatigathũkie bici yakwa we nawe nĩ wanina ũtumia wa mũirĩtu waku na rĩu ĩyo ĩkarehe debate ya rĩrĩ na nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmĩona kũ-introduce kĩndũ gĩgwĩtwo family planning na gĩthomo kĩu nĩ tũguo nĩ kũmathomithia nĩgetha at least mũndũ agatua matua mena ũgĩ tondũ nĩ njũĩ itihananaga mũirĩtu ũcio no maina ono ndũrauga atue matua under 18 she is under 18 she is under 16 koguo rĩ rĩu kĩrĩa wamwĩka rĩ tũrauga atĩrĩrĩ we ũhĩga na nĩkĩo rĩu television ino ya Kameme njega tondũ ĩroka riko-inĩ ĩroka gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka na mwarĩ guo ĩroka gũkwĩra atĩrĩ ndũkamũthecithie cindano ndũkamũhe kahomoni kanyamũ karĩa getagwo gacobia karĩa kahe na nĩ kahingirwo ndarũire nako nginya gakĩhingwo getagwo gacobia kanyuagwo mweri rita rĩmwe ndũkamũhe P2 ndũkamũhe mbũrũgũtũ tigana nake mwarĩrie let it be the natural way na tondũ nĩ kũrĩ kũhe ndawa cause pregnancy kũgirĩrĩria gũkua mwana nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩũka tondũ angĩkorwo nĩ ũragirĩrĩria kuoha nĩ kuonania andũ acio matirĩ na ũgitĩri matiregitĩra akĩigua na kũu thĩinĩ atĩrĩrĩ after all tondũ ndingĩoha ndarĩ rĩu ona boyfriend yakwa rĩ no ndĩmĩtĩkĩrie ũkagĩa rĩu na mĩrimũ ĩngĩ no ngĩkanona mũndũ wa kũrehere ũretigĩra ũngĩkanakorerwo nĩ mũndũ ũretigĩra kuoha nda gũcinda ũrĩa aretigĩra mĩrimũ nĩ very dangerous tondũ wa rĩrĩ ndegũkĩgĩa mũkingo ĩ no rĩu rĩ tondũ nĩaigua free rĩ nĩwamũrekereria nĩwamũthecithia cindano nĩwamwĩra rĩu rĩ ndũngĩgĩa nda mbere twauga atĩa nĩwatiga gũkũria ciĩga nyondo nĩ ciarũgamĩra hau ciĩga ciake nĩ ciatiga gũcoka gũkũra agakorwo rĩngĩ ona uterus rĩ twĩho twĩtaga tugaga juvenile uterus uterus kani atakagĩa mwana uterus kena agencies uterus kanini gatagakua mwana ndũrona na gũkũ igũrũ ĩ nona kũrĩa thĩinĩ rĩ matumbĩ rĩ nĩ wathatia mothe nĩwonaga kĩbabaĩ ũrĩa gĩkoragwo na tũtumbĩ nakũu thĩinĩ twa white mũira gĩkũre matumbĩ ma mũtumia makorwo mahana ũguo kĩbabaĩ nĩ kĩega mũno gĩa kuonania ovarĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana tũmababaĩ tũu tũkoragwo na kũu tũbegũ tũtarĩ twĩru rĩ nĩ very important tondũ nĩtuo tũgatuĩka mbegũ ĩrĩa gaciara ibabaĩ ũngĩhe mũirĩtu waku ndawa cia bamĩrĩ tũu tũgakua tũgatuĩka twa brown agakorwo ndakagĩa mwana koguo mũmenyerere mũno ndamũthaitha bata wa gũkorwo twĩna gĩthomo kĩgiĩ reproductive kana kĩndiga gwĩtiga sexual education tondũ nĩ inyitanĩte ũciari na maũndũ mau mothe nĩ inyitanĩte na no niĩ ndiaririkana tũgĩthoma tondũ niĩ ndarĩ wa 844 ndiaririkana wega no ndiaririkana like our church was very active niĩ kũu nĩkuo ndamenyeire maũndũ njokagĩria so tondũ nĩ tũrona rĩrĩ mũtumia agakũra akagima but he maũndũ mangĩ tũngiuga na nĩ gwĩkĩra it's a no brainer kana nĩ marĩa ũĩ nĩ automatic no weciria it's not itũ nĩ kwarĩ nĩ mũthũngũ wathire namo agĩtiga kanja by the way syllabus ya mbere ya wĩyathi rĩ yacenjirio na wĩyathi indo ta wood work ikĩeherio metal work ikĩeherio health education etagwo yarĩ na kĩrĩtwa etagwo kĩatũmaga mũirĩtu agĩkinya standard 8 akorwo oĩ kahinda thakame ya kahinda nĩ kĩna ruo rwa haha kĩanda rwa hĩndĩ ya kahinda nĩ kĩna nyamũ ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũcokio ĩcarĩrio na andũ arĩa magiragia mũno rĩ nĩ makanitha na ona inyuĩ makanitha mũmenye maita maingĩ rĩrĩa mũraigua mĩrimũ na nĩho rĩu tũrĩ rĩu anjũria ũhoro wa mĩrimũ ĩroka tondũ waku tũkujua
Tondu matioi ignorance kana ona matioi ignorance, they don't know. Ona matioi mationire wa kumwira atiriri gonoria nikina syphilis nikina no ndarikana we twi primary ni twarehagirwo video ingi njuru muno no amurehagire ni mwarimu njuru tukihingane ni riu ni kuonania mari arimu ogi tondu mwana uyu ni agirirwo ni kumenya period nikina. I feel like yaumaga from a point of guoya yari gutwikira guoya yari very important na ni ndidaga ngianirira ngihoyaga thirikari ngihoyaga curriculum developers ona korwo no giki gikuo kiretwo ate CBC kigwiciria kiena kio gikirwo riri riu ni mutino munene muno ndagitari ukite kurio atiriri ndagitari ndonire thakame nikaine yakwa ni ndu kumbe mwana uyu ndoi tondu ona social structures ri cia tatari okugaga ri na cucu ri gutiri ringi ona nyina nake ndoi koguo na ri agakohanda ri gatikamenya tondu gationire social structure-ini gationire githomo-ini koguo ni ciekirwo githomo-ini a very good twitwo my experts tuikare thi tuthondeke riri tutikwagana na ndu matige kuga ati tari kirira no tuwa kirira ni urathoni kirira ni ndungihota kuheana kirira kiu ndungihota gutariria andu matekuigua I mean ugiconoka kanua ugiconoka gothio reke githondekwo gi syllabus na kugie na special training ya andu aria marathomithia tariu hindi yo koyagwa atumia aria me ku cukuru Sheila Biura aria matuthomithagia riu ni metaga ni gwakinya muthenya wa Wednesday na Friday airitu magathie rwimbo mwena wao airitu tugathie mwena witu magakiaririo koguo undu ucio ni ucokio ndamuthaitha no thomithanio nginya university haha gatagati hena tertiary colleges andu ni mathomithio nigetha matige o gwitigira ati okwahanda metigire herpes metigire gonorrhea metigire chlamydia metigire iria tumaga manunge tondu riu gekununga tarora nonsense gekurwara na kuga gaite giko kiria tugaga discharge na gatie na mbeca kairitu na kehai na gatihota kwira aciari na gatihota kwira mwarimu na kana guthi thibitari riu riri fallopian tube ikablock wow ni undu wa infection Kitombe tuikirie ndagitari mathaa maitu magukirire magikinyite getha tukirihe bills twari horo wa ugima mwega wa mwiri wa mundu gwitwo mutumia na tukirora maundu mociari na tukwariria maundu maingi tugicokereria kuigikara thiini wa mutambo no twambe tuikirie na ngicokereria kunengeria ciringi irio kwihotanira hari thiini wa *317 hash wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 irio kuhota ugacoka ugekira ugacagura between box number 1 all the way to box number 5 na bia icio ihau thiini gathandũkũ kena mbeca ugakora ati iria ihau ni ciaku na no wihotane ona nginya ciringi 500 *317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na ugakorwo ugigithura one box between box number 1 all the way to box number 5 ni moro wangethetwe na ndagitari Kitombe tukirie tukure tumae na tugire nditi tugicokereria tuthie na mbere na ndereti ndukae guthie haraya Boi Wa Rikiratha Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675 hash uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Let me see you. Let me see you. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu
from Monday. Hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom.